Ukiri mwega hwaini wa umuthi ni mwekwe kuma mucii wa Njoro kuria tugomanite na atongoria tukagomana na aria mekinyitie thiini wa giikaro giki nigetha tukorwo tukiaririria uhoro wigie uthii wa nambere wa Njoro ona ningi uthii wa nambere wa kaunti ya Naikuru. Turogire nditimurano itu turi titimuranaga tukiuragia maendeleo maikarite atia. Andu a Njoro muriega muriega ringi mwi tayari nejo inywe ni muragia ciuria biyo etiguo bas na watongoria aria twina rucini amenyerire rucini atongoria aria twina hwaini wa umuthi na kenyambiririe na muico uria ngacemania na mheshimiwa Zakari Kahiro niwe MCA wa Njoro. Geithania mheshimiwa. Thengio Njogu wa Njoroge hamaritwa mwiroreri njitagwo Zakaria Kahiro wa Kirishi MCA wa wodi ya Njoro na tunagekana ni kuhost Kameme guku wodi ino ya Njoro. Karibuni sana ni thengio muno. Asante sana. Kuma kuria wodi ya Rare mwalimu bwana mheshimiwa Philip Wanjohi. Karia Njoro muriega ritwa riakwa njitagwo Philip Wanjohi MCA wa itura ria Rare. Andu a Kameme mwe karibu sana na andu a kaunti ya Naikuru. Asante kabisa. Na nyondo wa agenda twina Immaculate Juthi uria koragwo ari minister wa urimi thiini wa county government ya Naikuru. Murega andu a Njoro murega andu a Naikuru njitagwo ndagitari Immaculate Juthi wa Maina na ninyi ndugamiriire uhoro wa urimi Naikuru county. Kuma wabici ya seneta nitukwaraniria muthenya ajira ni agutuma mundu gwitwo Gitau wa Kamau tondu seneta ndari bururi-ini. Gitau geithania. Andu a Njoro muriega njitagwo mheshimiwa Gitau wa Kamau kuma wabici ya Senator Susan Kihika, the pioneer MCA wa kaunti ya Naikuru thiini wa katiba ino njeru na ngiukite kuwakilisha uria wanjirie kaunti ya Naikuru niwe Susan Kihika speaker wa kaunti ya Naikuru na ni MCA tukiuranie maundu marathii atia. Thengio andu a Njoro. Asante sana. Mweno yoge twina mundu gwitwa Paul Dirago ni uri urugamirire youth thiini wa kaunti ya Naikuru. Eko Dirago bas wekiuria kia youth kiorio make sure no wona handu uguikara uguo. Ona ningi twina Macharia Mahu director wa trade thiini wa kaunti ya Naikuru horo wigie biashara. Asante sana. Nikwenda kugweta ati mheshimiwa mubunge wa gicigo giki mheshimiwa Charity Kadhambi aracoka umuthi utuku kuma murimo na koguo rucio tugakorwo o haha hindi yo niguo tugakorwo tukiaraniria nake muthenya wa rucio tukambiriria o thinashara na nuthu cia rucini andu a Njoro makiaraniria na mheshimiwa Kadhambi na MCAs na ageni aria angi magakorwo makinyite. Ona ningi ni turatanya ndagika o yothe mheshimiwa mubunge wa Bahati niwe Onesmus Kimani wa Ngunjiri ni agukorwo akinyitanira na ithu ni handu ahingikire ni agukorwo akinyitanira na ithuĩ thutha wa kahinda gatarĩ araihu. No ngĩambĩrĩria reke thiĩ kũrĩ MCA wa gũkũ atunyite ũgeni acoke atwĩre maũndũ maikarĩte atĩa thĩinĩ wa ward ya Njoro na county in general. Thengio Njogu wa Njoroge rĩngĩ njuge karibuni sana ward ĩno ya Njoro. Nĩ kũndũ kwĩna irathimo ta kũrĩa kũngĩ nĩ kũraura na kwĩna mbura na tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa irathimo cia mbura. Njuge county ya Naikuru so far not to get so good. Tondu turikitie ku implement mbeca cia uthii wa nambere cia the first financial year na at least ni turona kwina ugaruruku na kwina maundu tungihota ku mention 1-2 maundu twikite maundu mothi wa nambere ta maundu ma mai maundu ma barabara maundu ma urimi twina minister wa Girigasha haha ona maundu mangĩ maingĩ koguo tukiaria in general maundu megie county ya Naikuru no together ici tutire in a very bad position. Bearing in mind ati ni hindi twarikia ku implement mbeca cia mwaka wa mbere na juzi no guturari haha homecraft turaka public participation cia maundu ma uthii wa nambere cia mwaka wa keri thiini wa thirikari kuma twathurwo koguo ni hakwa ngiuga thiini wa Naikuru so far na gukorwo kwiri na uteti wa hana haria gutiro ndure ko hana haria no tuge at least no tote ku mention maundu tukite maundu at least tugiona kwina difference kumania na rira tuire thirikari ino. Thank you. Asante sana. Wanjohi nguhe kamwe kia andu arare ni makwiroreire rucini rwa muthi bwana MCA umere kana ugwete otu maundu twiri tutatu ngiuga kuma waingira wabici ati andu a Njoro no ndimorotere ati
kura cianyu iria maumirire ta thuraku nicio ici ni ndiraruta wira. Asanti bwana Njogu, no nyende kuga thiini wa itura ria rare tura focus maundu mana azana agenda ya gwika. Wa mbere kindu kiria gituthitie muno rare ni mai. Andu arare tugiga campaign maugire mai ni mo priority. Number 2 ni farafara. Number 3 ni health care. Na number 4 ni education among others. Kwa maundu macio mana ni mo turenda gwika maundu marare. Na horo wa mai Njogu ni tukinyukitie ona ko tutikirikitie tondu no miaka iri tukoretwo utongoria-ini twambiriirie across the world tukanja kundu gwetagwo Kameme Njogu ni the farthest end hebo ahore njirwo miaka mingi muno turaga hau turamithondeka borehole iyo turekira mota na turekira pump na andu a Kameme ni maranyua mai tukite turorete fagaria he mai turatwara kundu gwetagwo Gituamba na tugutwara handu hetagwo Kahuruko this financial year tukite handu hetagwo Mugumo niwe Mugumo demu he demu hau ni turokire turamiscoopira na ndoro nyingi muno mai macio turamathondeka hau ni mareka treatment plant handu hau ko handu ni turahathondeka tukite handu hetagwo Karogoe ni turenjire borehole tweja borehole no ina problem ndiraja kunyurwo mai tondu mai macio mena fluoride nyingi muno ogwo system ira avoid wongerere thauti hanini nigetha borehole ya Karogoe tutire twaja kunyua mai Njogu no ni nyenje tondu ina fluoride na mai mena fluoride kuringana international standards cia mai macio no ni twaraniire na thirikari na ni tuhetwo defluoridation plant kogo hivi karibuni ni guka na twarokete tebia na mai macio ni turenda kumatambia mwena wa Muthiga woka hara na ici center he borehole korwo hetagwo ha mai turathire borehole turami rehabilitate turami deepen tondu ni nautaga mai manini na mwena ogwitwo hau fagaria mwena wa Naici center koguo othe kwina mai no mundu tenda kunyua mai mici othe ina mai turacoka turathie gice gitagwo Soweto tugina mai thibitari ya Naici center ndirai na mai turamikira mai turacoka turathie kuria ngano-ini kundu gwitagwo Naici game kundu gwitagwo Mirera gutari kwagio mai kwina mai Njogu na ndikuranjio mai Naici game mai mangi marathire makihingo wota Mutiume he borehole na mai project turaikurukirie mai macio magerete block 2 na ni mathiete kinya Naici game na this financial year ni tukumatwara kundu gwitagwo Muthiga twathi mwena witagwo Pwani andu acio nio mena mai kura kwanyu kihingo he mai metagwo ma Njogu-ini turateithirio ni andu na the government of Netherlands turathondeka matangi hau hanyu hena matangi meri manene mai macio magathie kuria Sinandate mai magathie block 2 magathie kuria Mugumo mwena wa ngano-ini mai macio ni maranyuo na matangi me haria Naici center turarehabilitate itangi rimwe rinene muno rihuritie mai na 100,000 liters Pwani turathondeka itangi ri hau na turathondeka borehole ingi haria hetagwo haria Pwani center itangi rituraga hau miaka mingi muno uguo mwena wa mai ni tugeretie no tutirikitie yo ni tukwambiriria challenge ire twina ingi horo wa mai twina donors marenda guka we MCA ndungiruta wira wa mai we wiki kana we ni other development twina development partners the government of Ireland ni maratu sponsor mai mwena wa Kiro ni tukwenja mai na twikire water kiosk igire na tumateithire mwena wa irrigation mwena wa haria hetagwo kuria Pwani center ni tukwenja borehole ingi kuko tira mitaratara ya mai ira in place na pipe to water and now by the time 5 years adwara dikuma promise thone mako na pipe to water no andu mako makuhiririo ni mai na haria hetagwo Sinandate he borehole wa wira turite ithuku hinda riraihu na ni turathondekire farafara nicio changamoto to last year brani yaurire muno nyabe gutinie riria tukuga uhoro wigie mai tondu no agweta mai maingi muno ni county government munyitanire kuruta wira ucio kana ni national government mai Njogu ni devolved na mai no ni gwikundu itindika mai macio mothe ni ma county government na donors ira matuthire uhoro wa mai farafara ni cio changamoto thiini wa itura ria rare no he farafara tukoretwo tugithondeka na farafara twanjitie mwena wa Kenyatta ndona andu a Kenyatta me haha no mabie witness kuma Kenyatta nginya Pwani farafara ni tumithondekete na tugekira maram na ni guka modwo twi mwena still twi mwena wa Pwani haria kuma hetagwo Hawaboni nginya Pwani center pario ni tuthondekete mwena wa Sinandate twina farafara tuthondekete kuma haria farafara ya Kasten ukaginya Sinandate center na he farafara ingi yumite Naici center yoga ginya hau Kasten among others na farafara ya kuma St Francis uthie Naici game farafara ya kuma Mugumo uthie ginya Kware
barabara ya kuma ciothe nä thondeke na cina maramu mandirĩkĩtie na ici center na nĩ thondekete bara icio kũrũ bara cia night center nĩ tũrathondeka nĩ ndĩku na ikamondwo na twĩna barabara ingĩ cia programu-inĩ barabara kenda iria igũcoka ithondekwo tũtirĩkĩtie. Na Zakari nĩ ngũkũhe chance nawe ũgwete barabara cia gwaku iria ũthondekete no reke thiĩ harĩ Immaculate nĩ minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrĩmi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũkoretwo nayo ĩgiĩ ũrĩmi especially mwaka ũyũ harĩa arĩmi nĩ mararĩmire ndutu nyingĩ mũno nĩ mũrĩ mũramenya kwĩna thĩna ũcio ndutu mũgũnda ũraihũra ndutu gũtirĩ kĩndũ andũ maragetha what happened na among mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ mũthondekete mwĩ county government ya thirikari ya Mheshimiwa Lee Kinyanjui. Thirikari ya Mheshimiwa Lee Kinyanjui nĩ ĩkoretwo na mĩtaratara mĩingĩ ũhoro wa ũrĩmi. Ũngĩrora manifesto ya governor witũ the first priority yake ya mbere nĩ ũrĩmi na nĩ ũndũ wa ũrĩmi nĩ tũkoretwo na mbeca cia kũneana avocado seedlings kana mĩũngũrwa ya avocado tũgakorwo na mbeca cia kũneana mĩũngũrwa ya pareto kana benico na tugakorwo na program ya free vaccination andũ arĩa mena ng'ombe nĩ mahotete gũthecerwo ng'ombe ciao mĩrimũ tofauti for free. In addition nĩ tũkoretwo na mũtaratara wa gũteithia arĩmi arĩa mangĩenda gũkũria thamaki we have a lot of nĩ twanjĩtie ũhoro wa iria twĩtaga in English tũciĩtaga fish ponds tũkoretwo na fish ponds iria arĩmi makoretwo magĩthondeka. Njuge ũhoro wa ndutu nĩ ũhoro tũkoretwo naguo na rĩrĩa wonekire nĩ twetire wataalam kuma KEMRI kuma KEFIS na magĩthiĩ mĩgũnda-inĩ na tũkĩona kweli kwĩna ndutu nyingĩ na ndutu icio tweka sampling na twacitwara laboratory na marora nginya tĩri ndutu ciratuĩka ciroimana na ũrĩmi witũ ithuĩ ta arĩmi tũtikoretwo tũgĩka kĩrĩa twĩtaga crop rotation for many years tũracokia mbembe o hinda tũgacoketie mbembe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ndutu kara kanini karĩ tĩri gakĩthiĩ kongererekete na nĩkĩo ndutu cikoretwo ciĩ nyingĩ hĩndĩ ĩno nĩ ũndũ ũrĩa mbura ĩracereirwo ũhoro ũcio ũgathiĩ ũingĩhĩte so ũyũ nĩ ũndũ tũkoretwo naguo na nĩ tũrarũmĩrĩra na wataalam kuma KEFIS na ũhoro ũcio tũkarora ningĩ atĩ tũrenda kũmenyithia arĩmi atĩ ndutu ndiumanaga na mbegũ tondũ arĩmi aingĩ metĩkĩtie ndutu ĩroimana na mbegũ ndutu yumanaga na tĩri wagĩte kũmenyererwo in science kana ona science ĩrĩa moi tugaga ũngĩkorwo ũtarĩ na nitrogen njiganu the aspect ya tĩri akorwo ĩtarĩ njega ya nitrogen no kinya ũkorwo na ndutu gwaku koguo tũroiga arĩmi mathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra gĩthomo tondũ kaingĩ nĩ ũkũrora mũrĩmi wĩna thumu gwake kana wekĩrire thumu njega gwake na nĩ neighbor ya ũrĩa nĩ ũkona ũmwe ena ndutu na ũyũ ũngĩ ndarĩ na ndutu koguo nĩ tũrathomithia arĩmi aitũ mathiĩ na mbere kũmenyerera tĩri wao na ta county in last year's budget nĩ twahetwo $6,000,000 na tũkĩhota gũtwara samples to the lab tũratwarire samples twoire tĩri 50 samples per ward na cie lab ciothe thaa ici nĩ twanjĩte gũcokerio macokio na hivi karibu nĩ tũkwanjia gũciana arĩmi arĩa matũneire samples ciao macokio ma tĩri na tũrarora tĩri mũingĩ gũkũ Naikuru na mathĩna maingĩ twĩna acidity twĩna ũhoro wa poor minerals in the soil na maũndũ ta mayo koguo nĩ tũrathiĩ na mbere na gĩthomo gũthomithania na arĩmi ũhoro wa good care of soil. No reke ngũrie tondũ nĩ mũnyaka nyumĩte itũũra rĩrĩ gwitũ nĩ akarĩma mũtiume mbembe rĩrĩa andũ mokire gũkũ nĩcio matũrĩte mahandĩte mbembe na mboco nĩkĩ kĩgiragia ona nĩ kwarĩ na extension officers matukũ macio ma hĩndĩ ya Moi mathiũrũrũkaga mĩgũnda-inĩ nĩkĩ mũtarĩ mweciria kũ diversify kana ona ningĩ kwaragĩria arĩmi gũthomithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ mĩmera ĩngĩ mangĩhanda nĩgetha makorwo na ciringi mũhuko instead ya gũtũra mbembe ici tũhandaga na tũtirĩ twatonga. Nĩ wega kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Bwana Njogu na njuge atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkuo gĩthomo nĩ tũkoragwo nakĩo mara mingi na nĩ tuonete ũgarũrũku mũingĩ mũno kũndũ kũingĩ no ningĩ ti arĩmi othe mahotete gũkorwo makĩrehe ũgarũrũku ũcio mĩgũnda-inĩ yao njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrarehe ũhoro wa nginya mboco new varieties cia mboco
Andũ aya warubaga no metikire kuga kuria kwa twina uhoro wa boceretwa Angaza, Nyota, kuria Kiambogo ni tukoretwo na uhoro ucio, kuria kungi tugakorwo na uhoro wa karati kuria Mau Narok, tugakorwo na uhoro wa waru tofauti no kaingĩ tugakora arĩmi also resist change in sometimes na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ngĩreta minister wa kilimo njuge nĩ wega arĩmi aitũ metĩkĩre gĩthomo kĩrĩa mareherwo magakĩnyita mbaru na magetĩkĩra gũthiĩ na mbere nakĩo. Uhoro wa extension nĩ challenge not only in Nakuru County, nĩ challenge nationally tondũ tũtikoretwo na tũtikoretwo andũ aingĩ kana county nyingĩ cikoretwo cikĩandĩka extension officers even before devolution for many years. And that is a budgetary challenge. No gũkũ gwitũ na Ikuru ũrĩa tũrekire tũna tũtingĩhota gũkinyĩra o mũrĩmi nĩ twahingũrire kĩndũ gĩtagwo Nakuru Farmers Call Center na nĩyo ya mbere Kenya ng'ima gũtirĩ county ĩngĩ ĩrĩa yahingũra. We have Nakuru Farmers Call Center. Na call center tukineana namba 2 which is a hotline for agriculture. We have a hotline nĩguo mũrĩmi akorwo ena kĩũria kana ena ũndũ angĩenda gũteithio naguo nĩ kũhũra namba 0701 032 032 kana hũre namba 0737 032 032 na wahũra namba ĩyo we have a rapid response team nĩ mekuoya kĩũria gĩaku na mũgũcokeria within 24 hours. Njũrie maraigua namba ĩyo rĩa mbere kana nĩ mũra communicate nĩ mũramatarĩirie arĩmi atĩ he namba mangĩhũra kana nĩ hĩndĩ maramĩigua arĩa marerorera TV na arĩa mehaha. Namba ĩyo tukoretwo nayo from last year arĩmi othe mokaga ithomo cia arĩmi anywhere in this county. Andũ othe mokaga ithomo cia arĩmi. Every meeting tuthiaga tukamiti na arĩmi no nginya tu announce namba ĩyo. Ũrĩa ũngĩkorwo atarĩ na namba ĩyo ndathiaga gĩthomo kĩa arĩmi. It is 0701 032 032. Ya kerĩ nĩ 0737 032 032. Andũ othe mathiaga gĩthomo kĩa arĩmi nĩ moe namba ĩyo. Iho na nĩ heagwo wakulima na besides ũguo ndagĩtarĩ arauga county ya Nakuru nĩ igereti tarĩu rare kwĩna milk kura for the first time kwĩna kura ya iria ĩretwo nĩ county rare nĩ kũrarĩ mwonjũkĩ kwĩna kura cigana ĩmwe mwĩna kura cigana county yothe 11 tunenete 11 our target is 45 mũkwenda mũhiũ gwĩ kũndũ mena hakuhĩ 50 mũkwenda mũhiũ hiũ icio nĩ iria mpya tuneanĩte in the last 1 year. Icio nĩ mpya additional kwĩ iria citũrĩte sawa. Reke njoke harĩ gĩtaũ tũimerire gũthura seneta rũcinĩ tene mũno na tũkĩmwĩra atĩ nĩ ũrĩthiaga gwetha mbeca kũrĩa thirikari-inĩ nene akarehe thĩinĩ wa county na akanyabara ũrĩa mbeca icio cioka thĩinĩ wa county irahũthĩka. Among mawĩra marĩa mangĩ seneta arutaga harĩ ũikarĩte gĩtaũ tondũ nĩ gũkĩrũgamĩrĩire seneta no uge county government ya Nakuru nĩ rahũthĩra mbeca cia Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ mũrona transformation nĩ mũrona ũgarũrũku thĩinĩ wa county ya Nakuru ũkĩringithania na ũrĩa maũndũ maraikarĩte hau kabere. Nĩ wega mũno Njogu na nĩ wega gũkorwo handũ ta haha twaranĩrie na ofisi ya Susan Kĩhĩka nĩwe seneta wa Nakuru County yumĩte haraya na sheria cia county ĩno tondũ thirikari ya county yathondekirwo na sheria iria MCAs a 2013-2017 marũgamĩrĩirwo nĩ speaker nĩwe warĩ Susan Kĩhĩka hĩndĩ ĩyo mathondekire. Thirikari ĩrũgamagio nĩ sheria. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Susan yatuĩkire senator nĩ arĩ na knowledge ya kũigana thirikari ĩno ĩrũgamĩtio nĩ sheria cihiana atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra wa oversight nĩ tũrakinya handũ tũkona thirikari ya county kwĩna nduma. Na kwĩna nduma tondũ tũngĩkorwo twarĩ na gavana Kĩnuthia harĩa mbere na nĩ ngũhũthĩra Njoro as an example ya oversight ĩrĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ kwarĩ na ũhoro wa kĩwanja kĩa ndege kĩa county ya Nakuru na thirikari ya Kĩnuthia Mbũgua nĩ yabangĩte mũgũnda wĩ haha comply wa Dr. Mwathi ũthondekwo airport. Thirikari ĩno ĩrokire na ĩratara national government atĩ Njoro gũtiagĩrĩire gũthondekwo kĩwanja kĩa ndege kĩratwarwo thĩinĩ wa barracks kwa jeshi
nä raia å rä kå å ngä hota kå ingä ra kwa jeshi tondå kä wanja kä a ndege rä korwo gä okire haha Njoro nä kä ngä hingå rä te itå ra rä rä na maendeleo magoka tondå wa kä wanja kä u kä a ndege ndä raria å horo wa misplaced priorities haya å ngä å ka å horo-inä wa maendeleo harä kaå ndå karonia andå nduma na ndume ä no ä roka atä rä rä World Bank nä raheire county government ya Naikuru World Bank ĩramahe 1.1 billion na nä yo ĩratũmire municipal board ĩthondekwo county ya Naikuru. Harĩ tofauti ya mbeca cia World Bank na mbeca iria cia taxpayer na rami nyingĩ cirekĩrwo Naikuru na taũni ici nini rĩ nĩ mbeca cia World Bank Urban Infrastructure Development. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrona gavana agĩũka kũhingũra World Bank projects tũreyũria atĩrĩrĩ mbeca cia taxpayers rĩ cirutĩte wĩra ũrĩkũ tondũ budget igĩrĩ cihĩtũkĩte waheshimiwa me haha budget igĩrĩ cia over 20 billion can hardly be accounted for nginya kahinda gaka na andũ aya rĩ no mende kũmenya ũngĩrora maũndũ ma barabara Njogu ndĩrarĩ Njoro hĩndĩ ĩngĩ na harĩ mũbango ũretagwo boresha barabara na mũbango ũcio nĩ ũratwarire andũ ũru mũno tondũ in the first place mũbango ũcio ndwarĩ na budget nĩ mũndũ wokĩrire o rũcinĩ akiuga ũmũthĩ rekei tũthondeke barabara harĩ barabara gũkũ Njoro taũni ĩrĩ harĩa petrol station ĩtagwo Savannah kũingĩra ũguo nduka ya mũndũ Njogu ĩgathiĩ kenjwo mũtaro hau mbere na ũgacoka ũgatigwo ũguo andũ a Njoro nĩ ndĩraria maheni nĩma ĩyo thirikari tũraria thaa ici na ngiuga andũ ona Njoro haha nĩ monete nduma nĩ tondũ wa maũndũ ta macio nĩ njũĩ na njugire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo mathaa maratũhanyũkia ngũhe andũ a Njoro mweke ciũria iria ciothe mangĩenda kũria na angĩkorwo citigũcokeka twĩ haha no tũgwethana na wabici ya governor na ministers tondũ nĩ ndĩrendaga biũ wa barabara oke nĩgetha arie ndeto ici ciothe no tũgũtindĩkana nacio no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.